Gũtirĩ mũndũ witũ warĩ harĩa na ipindi cia mwanake ũcio nĩ tũciũĩ na gũtirĩ mũndũ wamũhingagĩrĩria. Ararumire Kĩbico, akaruma ũ, akaruma Mũrathe, they are not even involved na maũndũ macio. No rĩu rĩ, andũ aitũ mekwenda tũmere atĩ Sonko nĩwe wagĩrĩire, maikare hau mauge Sonko nĩwe wagĩrĩire. Nairobi nĩ ya gũthakĩrwo na njĩra ĩyo? Kĩndero akĩrĩ mũndũ mũru mũno ĩ, no ningĩ no aringanĩrio na mũndũ ũcio kweri atuĩke ũgũ compare Kidero na Sonko atĩ ithuĩ ta Jubilee twanengera Sonko. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona mũndũ ta Sonko ũrĩa nĩ guka, nĩ mũciari, akĩanjia kwaria maũndũ megiĩ andũ arĩa mena albinism. Na ndĩmwĩre ena haki yothe ya kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi kũhĩtũkĩra kĩama kĩa Jubilee. Na Jubilee ndĩrĩ mũthutũkania. Koguo ndakae kũhũthĩra gũkorwo atĩ we nĩoĩkaine kũruma andũ arĩa mena albinism. Niĩ ndĩ ta mũmbunge wa mbere ũrĩa wĩna albinism na ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ kĩa Ruiru kĩa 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 mbunge, nĩ ngwenda kũmwĩra andũ arĩa mahana tani na andũ arĩa makoragwo mahinyĩrĩirio bũrũri-inĩ mena haki ya kũrũgama gĩtĩ gĩothe. Na ndĩmwĩre atĩ Peter Kenneth ndarĩ na albinism no korwo nĩkĩo akĩnyitire ii kwanjia kuga atĩ ndanaheo kamweke ga gũcokia maratathi mangĩ nĩ maheni, na ndĩrakũria nginya andũ makĩrĩhwo na mbathi hau nja wa Nairobi. No haithuru mũndũ eke ciaca ciake ũrĩa egwĩka, thĩna nĩ gũtũruma ithuĩ ta tũtarĩ a Kenya. Sonko maũndũ marĩa araririe hwaĩ television-inĩ ti maũndũ ma kũmakania, tondũ ithuĩ ũrĩa tũĩ mwanake ũcio ũguo nĩguo ahana, na nĩ tũrakenire tondũ nĩ tũragĩire na nafasi ya andũ a Nairobi ya kuona mũndũ ũcio ũrĩa arĩ, tondũ rĩu no mũhaka andũ mecũranie kana ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa mangĩenda gũcagũra ta gavana wa capital city ya Nairobi.